Mũthenya wambĩrĩirie wega gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi thĩinĩ wa ihenya rĩa Beyond Zero Half Marathon mwaka wa gatano rĩrĩa rĩhanĩkĩire kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ihenya rĩa kilomita 21 mwena wa arũme, mũteng'eri Vincent Kipchumba ahũthĩrire ithaa rĩmwe ndagĩka ĩmwe na sekendi 54 gũkũ akiumwo thutha nĩ Nicholas Kosibei nake Albert Kĩgongo aiganĩra na namba ithatũ. Mwena wa nyarari mahenya-inĩ maya Lydia Njeri wa Iten nĩwe ũkuire mũthenya gũkũ akiumwo thutha nĩ Emily Chebet. Ateng'eri Evelyn Chirchir ahotire ihenya rĩa kilomita 10 naguo mwena wa arũme Vincent Yegon akorwo akĩhotana ihenya rĩrĩ. Printing very fast in this kind of conditions. Yes. Adrenaline really kicks in when you Na kwa rita rĩa mbere mahenya maya nĩ makuruhanirie woko ya kilomita 2 kũrĩ atumia aritũ. First Lady wa bũrũri Margaret Kenyatta akiuga no marathiĩ na mbere na kũhingia maũndũ ma bata. There are those of you who ran or walked today, not because it was a marathon or a competition, because you care. And that is what the Beyond Zero Marathon is about. I want to congratulate Her Excellency the First Lady for her unwavering commitment to the objectives of this initiative, which has rallied local and global commitment to realize zero maternal health deaths. President Uhuru Kenyatta ningĩ nĩ anyitire itemi thĩinĩ wa woko ya kilomita 2 mahenya marĩa marĩkĩrĩire wega kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.